Njĩtĩkĩria ngũgeithie mwĩroreri wa katejijo official mathaa maya ma muthenya haria hothe ũngĩkorwo uri kwahoteka kwanyu ni rucini kwahoteka kwanyu ni hwaini na kwahoteka kwanyu hihi ni hindi murakĩrĩa ranji njĩtĩkĩria ngũgeithie o mathaa maria we ũkĩrĩ kuo amũkĩra ngeithi ciakwa cia wendo wa Kristo na nĩndagĩgũcokeria ngatho we mũrata wakwa we family ya katejijo official ndagũcokeria ngatho muthenya wa umuthi ni tondu wa gukorwo wi murata witu na gukorwo wi part of this family mwathani akurathime na gwĩke wega na ta uria ngwiraga mahinda maingi gwendithagĩria ihinda rĩega rĩthaka muno na ngakwendithĩria kũrĩa ũtindaga onawe Ngai akũtũme ũgĩe na kĩrathimo na ũkenerere maciaro ma wĩra waku na atũme wendwo na wendeke muno muno nigetha onawe ũgĩkenerere gũkorwo ũkĩrĩ na wĩra na inyuĩ mũtarĩ na wĩra Ngai aromũhe mwaka ũyũ nigetha gĩconoko na maithori mathire na we ũragĩcaria wĩra kana ũrakĩũria Ngai nĩ nginya rĩ mwathani arotikĩra gũgũtirĩra gĩthithi gĩake kĩiyũrĩtwo nĩ tha na akuonie harĩa mũnyaka waku ũrĩ nĩ ngũkũnyita ũgeni o rĩngĩ na ngũririkanie ũhoro wa dina itũ ya able mothers kana restoration of the hurting hearts for able mothers and widows tugakorwo haria mwena wa Bruce Prince Hotel mweri 9 mweri wa 3 ĩtĩkĩra ko mark thĩinĩ wa kalenda yaku mweri 9 mweri wa 3 nĩguo tugakorwo tukĩrĩ na dina itũ muthenya ũcio ĩrĩa tũgĩthiaga gwa kahinda o kahinda na nigetha tugagĩcemania tugakena tukagoca Ngai tugagĩkena muno na twaugire gwitũ you don't judge anybody ni ũndũ wa mũtũrĩre wake arĩa makuĩrĩirwo nobody is going to judge you arĩa matigĩtwo nobody is going to judge you tondu nĩ tũĩ nĩ karũgendo na gũthiĩ gwa karũgendo kau kuoete umĩrĩru na gukoya Ngai muingi nigetha ukinye hau na marĩhi nĩ ciringi 1,500 tu na it is a fast come fast served tiga gweterera nginya hindi iria ugagĩkinya mũico na aria megũkwara taito no wende gũtũ sponsor no uge muthenya ũcio nĩ niĩ ngarĩha horo no uge muthenya ũcio nĩ niĩ ngakĩrĩha mũndũ gwĩtwo DJ na sound tondu nĩ tũgĩkoragwo nacio muthenya ũcio nĩ ngũrĩre atumia maiganona ranji muthenya ũcio no ũrĩhĩre atumia maiganona nĩ ndĩrakũnyita ũgeni na wĩtĩkĩre gũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ngwenda gũkũririkania atĩ rita rĩrĩ athuri nĩ mũtetete mũno mũkauga mũtira include thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni this time we will have widowers and we are going to have able fathers nigetha magakorwo mena ithuĩ na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ you never know harĩa Ngai angĩgerera wahota gũka wĩna maithori ũinũke kondo gaku gakĩiyũrĩte oki tondu ithuĩ tũrahoera andũ arĩa tũtongoragia o maũndũ mega na nigetha Ngai witũ agĩtũgirie maithori tũkĩrĩ hamwe ithuothe no kĩndũ kĩrĩa tugaga tũti entertainaga jokers around us twendaga andũ maramenya ruo nĩkĩ na ũgakĩmenya ndũngĩenda gũcokio ruo-inĩ nĩ mũndũ nawe ndũgagĩcokie mũndũ ũngĩ ruo-inĩ nigetha tũkĩhote gũgĩtwarana rũgendo rũrũ ndamũnyita ũgeni muthenya wa mweri 9 mweri wa 3 na tũgagĩkorwo harĩa Bruce Prince Hotel na marĩhi nĩ ciringi 1,500 witũ mũrathime na mwĩke wega na muthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcoka tondu he topic tũtarĩkirie na topic ĩno nĩ topic ya delay nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na delay mũtũrĩre-inĩ witũ kwahoteka gũkorwo kwĩ maũndũ waingĩrire thĩinĩ wamo magĩkũrehera delay mũtũrĩre-inĩ waku kwahoteka gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga magakũingĩria thĩinĩ wa delay mũtũrĩre-inĩ waku and today in the house we are going to welcome our bishop today nigetha athiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa delay na tũmenye tũngiuma thĩinĩ wa delay atĩa tondu no tũgĩkorete hihi twĩkuo in one way or the other na no ũkĩende kuma thĩinĩ wa delay or what is it that you're supposed to do na today we welcome you man of God karibu sana Bishop Shammah yes nigetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũrĩa twakiugire na tũtanathiĩ kũnene ngwenda tu ũgeithie mwĩroreri tũcoke tũkĩmenye kana nĩ kũrĩ mũndũ ũkũgeithĩtie thutha ũyũ kana gũtikĩrĩ mũndũ ũragĩkũgeithirie no wamba ũgeithie mwĩroreri witũ well ndakũgeithia mwĩroreri Ngai agocwo nĩ kwega bonjour guten morgen na you guten morgen rĩu waigua ngiuga guten morgen ũmenye Frankfurt ĩno ndũ ĩrauga Frankfurt kũrĩa Jeremani ũbo waku nĩ mzeo ezeta
Nikusema. Nĩ chau wekala ta kalondu. Nikusema mũno we ũthomete bau. Kwana atia. Nikwega muno. Ngai nĩ mwega. Nĩ akũmenyereire Mwathani. Muno na nĩ njĩrĩtwo kĩti kũgeithia mũno nĩ andũ aingĩ me Njĩrĩmani. Nĩ maraigua twĩna kaũndũ tũrenda gwĩka kuo. Koguo rĩ ndiraria ũguo ndĩ cuba. Maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ ũĩ itumbĩ rĩa kinya nĩ gũtũrĩka ndũngĩhingĩrĩria gacui. Mwathani arokinyanĩria maũndũ mau na atũhe gwĩtĩkĩrĩka na favor kũrĩa guothe tũngĩkinyĩra andũ aya nĩgetha tũmahe ndeto ĩno njega ya Mwathani na tugaga twĩtiri ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga o gũteithia mũndũ wanakorwo mũtondo-inĩ aume thĩinĩ wa mũtondo nĩgetha mũtũrĩre wake ũgĩkorwo ũgĩkĩagĩra. Nĩ ndũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Stano wa Canada wa kũrĩa Canada. Na ngaigua nĩ agũikĩria kanyamũ. Stano nĩ aranjikirie kanyamũ ndĩrarĩa ndĩraigua wega na Stano harĩ ũndũ ũmwe atekĩte. Stano rĩ nĩ arenda kũndakaria tondũ nĩ ndĩrerire andũ aya atĩrĩ Stano tũraga ciana citũ iria ciĩ gũkũ. Stano is doing a very good job. Ciana citũ iria ciĩ gũkũ rĩ ciage kũnyuĩra njohi gũkũ ciage kwagĩra mwĩhoko gũkũ Stano agacioya agacitwara mwena wa Gaf. Na Stano ngwenda gũkwĩra mwĩroreri witũ nĩ verified by the government of Kenya. Koguo ndekuoya mwana waku agathiĩ agathumbũke na kũu nĩ mũndũ ũkĩroretwo na agakĩhĩtũka ikĩro ciothe cia thirikari ĩno ya gũkũ Kenya. Na ũndũ ũngĩ Stano athiĩ mawĩra ndakoragwo na middleman niwe withia gwĩcarĩria mawĩra make agathiĩ Dubai, Oman agathiĩ kũrĩa mwena wa Kuwait na ndeke ngwĩre nderagwo nĩ mũndũ wĩ Kuwait atĩ mbeca cia Kuwait thaa ici ciringi ĩmwe ya gũkũ ya Kuwait nĩ equivalent na ciringi 500 ma 18. Nĩyo currency ĩrĩa igũrũ biũ. Ngai nĩ aragĩtwara ciana icio kũu na nĩ araruta wĩra mwega akeheria ciana iria ikũhota kuma gũkũ magagĩthiĩ magĩthũkũme makĩgĩa na future yao. Na Stanley Ngai akũrathime wĩ mwena ũcio wa Canada, you are doing a good job. No ndigũkĩaria mũno tondũ rĩhĩte kĩmenyithia na nĩ ũrĩgete biũ no nĩ ũrakĩnjĩria ngeithie Bishop Shammah na ngwĩre mena thayũ kwao. Heho ĩrĩa ĩkuo nĩ -31. No kĩmwĩre atĩrĩrĩ nda ya Bishop ndĩthomagĩrwo kamũhari Shoromai mũgũnda ũraga na rũtere rĩu ingĩaga kwĩyaria ũndũ ũyũ na rĩu no ũkorwo eciragia kũnengere ngwĩraga kaingĩ mũceire ndangĩhiũria mũceire iria ciaku niĩ ndaneo nĩ mũndũ ndirĩaga na iria ndarĩa nĩ ngwĩraga nĩ ũguo ndaneo njĩrwo tondũ he kaũndũ nawe wanjĩkĩte ũkĩrĩa ciakwa kũu na ningĩmenya no tũtikĩhĩtanagia ona tũngĩkĩrĩa. Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũ support mũgatũgũrĩrwo na ranjita maka nĩ tũkenaga mũgatũ support twamwĩtia. Ta rĩu ndĩreririe andũ aya mũndũ gwĩtwo Reverend Mũrĩithi nĩ arabatara wabici gũkũ Nairobi ona matinani na wiki maratũma mbia tũracaria wabici ya mũndũ gwĩtwo Reverend Mũrĩithi atanagĩthi kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ kwega no tũgũkĩmũtwara through maũndũ-inĩ mau mothe. Koguo andũ aya nĩ ega na nĩ matwendete mũno. Bishop no ndũmĩtwo nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũndũ gwĩtwo America, kuma kũndũ gwĩtwo Denmark, kuma kũndũ gwĩtwo Netherlands ona gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ no njemanĩtie na andũ na magakĩnjĩra wacemania na Bishop ũkĩmũgeithie. Ngeithi icio nĩ ndakinyia nĩgetha tũkĩingĩre tabarĩra-inĩ itũ. Mwathani arogocwo na he tũbũrũri tũtaiguaga nĩ matũthikagĩrĩria Finland na kũrĩa gũgwĩtwo Belgium nĩ twarĩ na andũ matũrũmagĩrĩra ndiũĩ gwathire atĩa. Ngwĩciria marĩ okuo nĩ silent followers ona ta rĩu andũ a Saudia, Qatar andũ acio me thĩinĩ wa mabũrũri ma Gulf nĩ andũ a kĩrathimo mũno na andũ acio nĩ ndĩreciragia nĩ tũrĩgĩaga na session ona ya kũmahoera tu. They are very supportive na nĩ andũ ega. Ngai amarathime ona kũu makoragwo mawĩra. Ngai amahe gwĩtĩkĩrĩka na magitĩre. Na arĩa me kũrĩa Australia ũguo ndĩraiguire gũkĩario atĩ anga mwathire kũnyua tigai nĩguire Sudi arehete thĩna mũno Sudi wana gũkũ kĩrĩa waicanisho atĩ nĩ maranyua mũno magatũria ciari na ruo na thĩna nĩ rũguo nĩ ũru. Ngai nĩ amaiguire tha tondũ na mamenye kĩrĩa magĩrire kũu ti kwanyu ũmenye kĩrĩa bagĩrire kuo no ũmenye aciari makombire mbia
makiendia migunda makiendia ng'ombe nigetha uthie wagire no kumenya ati we nduri ti ati nwi no tiganu muno na ciana iria irarira guku na riko tuona kamweke huthira kamweke kau gaku wega no tige gukanyarira nigetha ukagituika mundu urutitwo guku ni muciari waku ugatuike kindu in the land of opportunities. Don't misuse the opportunity. Amen. Nigetha Ngai ndakarakare ona ungigicokio guku ni uri gitindago gituthenia. Be very careful na uri ureka na muturire waku. Na riu mundu ukuhota kuhamba ndege agathie bururi ucio mundu ucio ti mwana riu ti haithako ungigo tukiuga guo ni undu twiritwo na wina ruo muno ni rugano ruru woni wi njaci na ni uru guikara wi luxurious life riria andu anyu mara suffer na one careless life of somebody affects the whole community. Muturire ni ubataraga discipline na nikio tukoretwo tukiaria horo wa delay. Why do people experience delay? Ni kuri maundu maingi umwe waguo twacingurire au tukiona ni utharia na we ukiri marungo maingi tocio wa ukomania na nyamu wa kuhuthira object wa utharia wa kumenya nguku ni hiu na gutiri utharia mwega wothe ni utharia na kuri maundu mangi ta mathiri andu mathia kuigirira mathiri tondu ni urakofia ngania na no experience the delay ni undu wa disobedient ukaga kuigua thoguo na nyukwa like the prodigal son erwo ni ithe ni kiundu kiria kitiari kiundu kiega ugiria heo haki yake nigetha akaomoke andu akomoka kilimulamba riu no gucoka acokire akiguaga riu I wish I knew and wishes I knew if beggars would have ridden on them the horses if wishes were horses niguo maugaga so ni oru gacira kau kugeraga kwirira tondu no utengere muno ukorwo ndureka uria Ngai anenda wike koguo ri ni muturire ni urabatara mundu agatara makinya make no ugathikiriria na tugaga mundu teragwo nake ndagirwo ni kwirana koguo kwi maundu mamwe wewe mwenyewe no witege na mufuto waku no witege na ni undu wa kwaga guthikiriria one of it being delay kana ni undu wa careless na kwaga kumaka ndwiragwo ndumakaga that's a bad spirit na mwana uria wothe uthikagiriria muciari na thia kundu kuraihu Ngai ni arekagiriria uhoti wake wa gugutindika nigetha ugeka ta uria mundu gwitwo Daudi riria atahirwo atumia ake na agitahwo indo ciake Ngai oririe Ngai he inquired of the Lord, should I pursue them? Ngai akimwira pursue them, overtake them and rescue. Kwaguo ri Ngai ni arenda tumenyerie handu ha kwenyerio ni arenda tumahituke na tuhonokie. And we can only do that when we obey the word of God. Tondu Ngai ni atuhete kiugo na agatuhia hunjia gutuhunjiria twathikire kiugo kia Ngai to the latter na ni tukuhota ku experience gutengerio kuria Ngai endaga tutengerio kuri imera citu. Ni mutino muru muno waru cingigethwo kina ngovu ucoke riria ciagethwo na ciendio niguo urathie kuga ku ati wathie kwenja waru uko wija ya kimera kwa guti kindu kiuru ta gukorwo wija ya kimera. And God is God of season na ni arenda gutuhe kimera na ndenda gutucerithiria. Mutumia wothe wi thiini wa kihiko na ikarite kuo ndakenjerwo mbue kuo araikara ni muhiku no tite muhiku aikire ena matu agicoka akigia hair ndendaga kwiro. You know, we have women who are there, men are thuri, but they are kind of single of the living. Ni ahiku no titahiku. You will experience delay. Tondu maita maria mothe uraga ugathie mucii ucio ndurugamaga he maundu mekikaga ulimwengu wa kiroho. Ringi muthuri no oyaga mundu akarehe kuu mucii gukarutwo magongona. So ni hari kindu gitagwo persistent. Uhoro ucio wa you know unajikaza tondu kihiko gitiegeragio. Koguo andu aria moraga ati ni waikara no warakara wi muthuri ru ndugucoka kugura indo undu ucio no wa wiga nona hethi na wi thiini wa kihiko tuririaga irio cia mutumia na njira imwe ya kwiroga wi mundu rume ni kungathira irio cia mutumia irio ciothe nginya iria ya gwite kuhoerwo ugikauga ndukuria umenya ni kwiyunuha we yunuha. You see that? Yes. Kana ukoya irio gaita thi ni weroga na ni ukararira na Ngai ndakenagio ni undu ucio tondu na ni agakuririkania irio icio. Yes, irio cia mutumia na cia maitu mamu wanyu ni ire nongorio
na nongorio niyo yohaga arume koguo arume ingi matithinaga ni to matire hakiri mathinaga ni tondu riri no waitire irio icio ukiaga kuona gitumi kia irio icio na koguo ni kuri effort twekiraga ithui haitu ona korwo Ngai ni endaga gutuhe effort yake nigetha twake micii na muturire witu uthi na mbere to ni ugukora riria muciari aikara careless life ciana ni iceriragirio itirahota kuthie cukuru na ikuingatwo ni undu wa school fees riu koguo mwana ucio nage kinya ndegweka kigeranio na rika riake agakora ni acereirwo koguo no yuke through careless ya mundu ungi wina upper hand iguru riaku ta muciari kanona we mwene no wathire cukuru no ndukwenda guigua mwarimu wina uremi you know this kind ona kugutara kwagukagira tene ugakoragwo you are so lazy you delay your destiny muthie kuri urathi to tariu riti kura kuraura kungituika ne kuhandwo kurahandwo no wera ugati anga wera anga ni wahandire tene ri those kind of nonsense no nginya ume thiini wa kakuni ya guikara wikiguta tondu Ngai ni arathimaga wira wa moko maitu Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni hari undu ucio wa gwithaithanirira kwi Ngai tondu mundu ndombitwo a robot you become a prayerful person. You pray for yourself. Matches ni uri hoyagirwo ni andu ari angi. Ndikanira wa mubea ndafundithirio kiti ati ndombirwo menye Ngai ndimwende ndimutungatire na ngaturania nake tene na tene. Koguo tiwe kumenyera Ngai ni nie menye Ngai. So I must put effort. He mundu wanjirire ungi anjuririe you know auririe ati augire uhoro wa kuraiha kana gukuhiha ti kwenda kwa mundu. Au ndi ndigedire njiarwo ndi muraihu ugo na gutuika ndimakaga nengenagio ni uraihu wakwa ingedire guciarwo ndi mundu wigananirie na kungihota kaciarwo Switzerland kundu kwega nona no riu ri Ngai atumire nyumba ugu hana koguo kuraiha na gukuhe ti kwenda kwa mu no kugiana warie nethani na giciko mwere ndwakagwo na rubau koguo na guka kwi Ngai gutire wendaga in fact gwe twiguciririe no horo wa kugia na foundation ugie na miri nikio kia mundu koguo no nginya wikirire muno mahoya wikirire muno ngwataniro ya andu aria theru andu aria munyitanagira nao nigetha ndukagie na delay. One philosopher said ugienda guthie kundu kuraihu you want to go very far twarana na andu, if you want to go very fast thie weika. So those are choices you make. Okay? Because Christianity tigokinya. Marriage tigokinya is not the destiny. It's a beginning of a journey. Koguo thiini wa rugendo ri he maundu urabatara and you know I told you one day ona rire werutire igongona ria riri gutetagira mandiko marauga thiini wa Leviticus 17 keep the fire of the altar burning. Koguo we ni we gwakania mwaki ucio guikare ugitunganagia mwaki na nigetha ona ciugo cia Gikuyu akiuga mwendika gwaci igatungu ni kwenjera. Koguo there is effort that you need to put weime. There's time that you need to sacrifice. Do you want your marriage to experience an overflow, experience flying over? You know, he kaiga toi magurire ngari riu koi to run, you know, koi overtake. Riu kahe kau riria magurire ngari tondu it was a very unique car na ne ngari ratengera kahe kau keraga ithe overtake, overrun. Kegara rakano auga overrun gati undu gekokoi overfly. Oh yeah. So God intend us to fly. God intend us to get no docio wago speeding, doing things with a lot of speed. Tanekio okoraga ona iroto-ine riria wona ukirota na ndinoho ukarota na tortoise spirit yo ya guthii kahora. And there are people who have spirit ya delay. Ogakoraga muru wa ithe witu ri akinyirie miaka 40 ni aguthirie miaka 40 na wamuria ari okuo tu no wetereire kuigwa mugambo kuma kwi Ngai. Muru wa ithe witu yetereire mwathani wetereire ndu ate heri vote wetereire kuma iguru Ngai ajariri. You know those kind of things no nginya chere na andu mena mitwe mihinguku. No nginya witikire kuruithio, no nginya witikire because oko ni muriithi wothe mwega ni amenyaga ng'ondu cikuria ukiku, ni amenyaga ciagirirwo kuria ki, ni amenyaga hindi iria ci on heat. Ucio no wira wa muriithi. Koguo ri ungikorwo wi rungu rwa mutungatiri nake wina delay
you know, there's nothing that I hate in this life as a man of God, because othamaki wa Ngai kuma hindi ya Johana Mubatithania unyitagwo na hinya, and men of violence shall take it by force. Amen. Kuri andu maikaraga uguo ngirora mundu ucio ri agaikaraga uguo oikagio mbuthi ni muthuri wene agaguikia box wewe tere nduri mukiguo kionekana, but you have kind of a delay. Ugakoraga nginya no wacenjanirio position yaku wetereire nduramenya niki uretagirira. Ni oigua mundu akiuga atiriri muhiki orio ni mundu uria utaretigira akauga na tamaka ni ndenda muhiki ucio ndamwendaga no ndoire ikinya ria kumuria uria mugi okiri akimuria gika atia. The kingdom need haste. Yes. That is what I was looking. The kingdom need haste. Haste ni haraka. Riure thegi henya inene riunaga gikwa igathari. Chelewa utakuta mwana si wako. So there are people basically kuirohocio wa snail. You are so slow. Even kurundi gwiciria gukirira giti no wahikire wigaruraga uguo ta waipa ya ngari ucio ni muthuri ndukwenda gutungata nduri na kwifarita nduri mitukio. You see that? Ita kuifarafari. Na tiatene kunonorete ta ndutu no ku decide tu. Wa decide tu nduri miguthukire ya mau. We Nanyita hari undu ungi tondu no ukorwo ningi bado wina mituki no ni uratengeria thungura igiri ndungitengeria thungura igiri unyite nege tukura tuothe koguo remain focus. When God called Israel, ameria atiriri move forward. The word forward, FORWD, means focus. Wone kuri urathi. O means obedient, you obey. R means there are things you need to refuse. Refuse. W, you watch. Koguo toko hoyo igete maitho. Wera muganga kutoka Tanzania wetekagie. No, you refuse and you decide. The last one is decide. Watch. You move forward. Tarugioka goko I go through the bypass. Nikore divert ciandiketwo muganga kutoka Pemba. I'm not interested there. I know where I'm going. Koguo no nginya woiguithike ni kuthiaga we. Where are you going? Because it's very dangerous if you don't know yourself, you don't know where you come from, you don't know where you're going. You don't know yourself, you don't know where you come from, you don't know where you're going. You're just there. That's a very useless life. You don't know yourself, you don't know where you come from. You don't know yourself, you don't know where you come from, you don't know where you're going. You're an idiot. What can we call you? You don't know where you are going. You don't know where you are coming from. Yes. You don't know anything. Yes. You are an idiot. You're a typical one. A typical one. And the beauty of being an idiot is that you don't know you are an idiot. So you are just one. You're just one. Koguo ne orugo ikaraga uguo ta kabici nduihinguka. Una kabici ura ikaraga uguo ikarite thimbanitio uguo. Thibete uguo. God wants us to arise. To blossom. To blossom. That's the word I was looking. And as you blossom, God will receive the glory as He moves with you. Todo Ngai ndatwaranaga na andu na maikarite thi koguo rĩrĩa rĩothe ũgaikara thĩ ũmenye Ngai ndarĩ hau. You must move. Ndatwarana irimũ. So those delays that you have experienced in life, some of them could be self-inflicted. Maũndũ we wĩkĩte through laziness, through bad morals, andũ arĩa mũtwaranaga nao, andũ me gĩko-inĩ, because you know magnet yothe ĩgucagia kĩndũ gĩothe kĩna cuma. Riu angikorwo we wina cuma na we mubandikiririe ndoro-ini magnet ona ungigeria ona Ngai ageria gukwanda angikuoya. You understand that? Ona ungithondeka micumari ya mbao ihana micumari utukanie na micumari magnet tingigu ndungimihingica igutiga ya mbao igucie ya cuma. So God want to
pick you nigetha weherere maundu and actually uguo niguo ekite atweheranetie na agatu separate na andu agutugia agakuhe highway toro Ngai atwakurathima ndakugerageria vichochoro nioi wi wa fatana wi wake gwithurira akuheaga highway. That's why when he blessed Moses akimaruta kurio kombo-ini miaka iria maturite kuo delayed for 400 years and also 40 years in the wilderness, Ngai ahingurire a highway, a super highway akimahitukia yangi magikua makihituka. That's a miracle God we serve. I know. Ino anyita Ngai no atume kindu o giothe kiria kingikuoya giguikio no ko ni nguku igukanye nigetha witikire guthii kuria Ngai arenda. You understand this? Ngai ugu na cucu witu uragirwo ni nguku ndukanirire muno agikanye nguku riu rugano rwathomagwo gikuo ndwari mutigaire ndanarwara muno no muthenya wa kana ni aumire kuna nguku agiuka agicemania na mutino wa nguku ikimukanya. Oh dear. Daudi riria athiaga kuria athiaga kuhonokia indo iria ciatahitwo ni thu ri he kamundu kamu Egyptian acemanirie nako kari kahutu kamundu gaka niko koi navigation yako niko kari na campus magikanira treat na gagithaitha na gakiuga gatikana ne no gatika bakiuga we are going to take care of you na ni undu wa ku entertain kamundu kau rugendo rukihutha koguo ni kuri andu turabatara muturire-ini witu we feed them so that tugie na navigation huthu tondu utoi kuri urathie ni undiriaga. There are people God gonna bring into your life hatiri undu ungitunga yarenda you feed them, just feed them and you realize your destiny is quickened. The Spirit of God comes and quicken our lives. You found guka wanyu gakea karia mwakite, you know, ni gicagi probably muikaraga Murang'a ni mugunda munene vast land no mwakite ta Rubeni ta kwa Rubeni kwa mukuru kwa Rubeni ni gicagi utire nyumba ina ndago mavati omwe wanyu kurugamia and you are even in a prime land. That is the thing. Ora nginya ndume kundu very prime. Yes. No tundu ni atene. There's delay. Magoka magakirirwo makorofa ni andu. Mari o hau na tunyumba twa mavati na twa mahiga tene andu meci. Kwena monitoring spirit. Yes. Monitoring spirit is ya make sure ate mwaka nyumba ya ihiga ndikarika. Oh my God. Ya kinya lento umwanyu akaguruka kagukagia murimo. Kiundu gikaumira. So these are what we call sabotage of the destiny. Muiretu ni muge very sharp akaituka gathie national school akinya form 2 akahirwo ihu. Either thome kana age guthoma, the destiny is delayed. So there are things we need to deal with through repentance, because repentance turns away judgment. Kohera, through raising us an altar that will speak on our behalf, through connecting our life with a man who is anointed. Todo dugitembea na mundu wothe. One of the ones mistake David did ni kuassociate na andu a mihiriga ena, andu mari na distress, andu mari atahe, andu mataiganagira. Kuyamurira Ngai na kugaronekera wina kio ni utonga munene. Kate, if you move with the people who always complain, andu mataiganagira, you'll be the next complainer. You'll be the next complainer. Otwaranaga na andu mena mathire. Proverbs 22 verse 29 irauga atia? Irauga atiriri, ndukanaigirire ndukana kombe na ndukana kombithia mundu athia karihe thire angikaremwo ni kuriha ugatahwo nginya uriri waku ucio komeire. Riu andu aria othe we nao matuikaga ati we niwe garanta wao. Kigererio kiambia ni andu anini muno mahitukaga. Okay? Nikio nie ndire ndagukomba mbia na ndingigukombithia. Ti ati ni ngwikwaga kaba nguhe to ni tukuhitania. Level yo ti andu a Ngai ya gukombaga na gukombithia andu na gutuika garanta. All right? Koguo we must live by faith. Na faith ni kuga atire ni kwigwatira maundu maria matari kuo. Faith ni rethiti ya maundu maria utari wona. It's a substance of things hoped for. We don't go by sight, we go by faith. Now what is faith? Ni weherera mehia. Because without faith you live in sin. Okay? What is sin?
falling away from the glory of God. Because glory ya Ngai yoka, you blossom, that is nä kå rä cekaina glory kå meremeta na to nginya wä ake maguta nä kå rä å horo å cio wa båthi atä Jehova nä arä cemanagia mabatara makwa kå ringana na å tonga å rä a wä thä-inä wa Kristo Jesu. Okay? Rä u andå angä å ngä moria rä nä getha må ndå ake nyå mba ya ngoroba nä getha må ndå atwarithie ngari no aire niä nä kå ia njiä te. You believe a father who is able to accelerate you. Exactly. Yes. Kä rä a gä othe kä gä aku what is right free yours Ngai aka make sure nä arehwo kå rä we. Bwana Yesu asifiwe. And he will do that through his own divine connection. Koguo kwä må ndå wä na delay akarutia delay gå Kenya akomboka agathiä ndege na tondå ndågå gio no iramå rå mä rä ra må tä wa kwanyu nä harä må gambo å rä a waragia. This is why we need one time we'll teach about the land. We'll teach about tĩri tondå tĩri nĩ å rä kanua, tĩri nĩ å rä matå, tĩri nĩ å thikagä rä ria å gakoraga tĩri å cio tondå nä warä irio no kä rutä rwo magongona no gä kä rwo seal tĩri å cio kå rä a guothe å gathiä ndå gagå teithia nä å gagå tahä ka ndå rä wona må ndå å roya kä ratå gä aku kä u wathiä nakä hagakorwo hena karimä-ini ga tĩri kanini må no na ngoma aka make sure nä gatigwo hau nä getha tĩri å cio waragä rie nginya wathiä kå u ndå gatobora. Oh my God. Wanyita na wathiä kå rä a å gacemania nä wathiä nä kanitha ona ti kå rabu wathiä waikara wega må no wona kamå thå ngå kega må no kahana ndora må rå gä rä å rä a kararå ga no nä bangä kanyuä te gakå rora å guo na ritho rä mwe gakå rora å guo ta hiti ä ronaini tondå hiti må rå mä re ä rutaga kiro igä rä yokona nä kamå ndå gå ikia mä starä mä nini å getä kä ra å kona nä Ngai atumä omoka å gä coka kå igua ng'ano akå he å horo wa channel 2 kwä ra å horo wa channel 2 akwä ra hatirä mehia å ndå å cio nä wä tä kä rä tio. No. Yes, you find yourself in a problem. Okay, you're in a compromising situation. Yes, you say that. Kwa gwori it's acceleration ya anointing ire to ginya ubuke. Ngai arathimaga endwa wake ona metoro. Na dinauga andu makome. And when you are blessed. Nyoni yako ubuka yonekaga ithi. Okay? So, much as we blame aciari aria matociarire tondu Isaiah 51 twira tutwirie kuria tumite no ukorwo kwi maundu maririe the negative words that is against our lives na nikio tubataraga kuguithia ciugo ciothe negative cianario oru iguru ritu. Any negative word yanario oru waku ni witchcraft ati ona wacira ndukana ndue ni agwithamba ndue uri riu maundu macio mothe ri matumaga destiny yaku yage gukinyanira because they are witchcraft. Na mamaya mangiritwo gweta ma mundu personal kiumbe giko giothe gikwanyu agiko gitiri kieherio because we giko turabatara kweheria. We need to clean our houses, our lives. We need to set our families clean. No nginya tuikare in a state of preparedness ta nuhu tondu nuhu ni kwi prepare erwo ake thavina ndathikiriirie negative from people akire thavina 120 days, I mean years, na andu aria honokirie ni andu anana. Imagine muinjiristi ucio aya pastor akua ngoro atu ina kanitha andu 200 andu kiri mbere kunene muno nuhu nuhu ahonokirie andu na ni family members kwanza aire twara kwanza metikirie kuika kwao and Ngai akimuhonokia ahonokirio niki ni guthera ideology yumagira na ndire ndamiona wega ndue ni kwa andu mamerutaga ati Ngai he ni ciathire ikimia thavina ndire ndacemania. But what I felt is about how they defiled the ark uria mathahirie thavina. But there are people who put it in a very funny way. Thahirio mandiko ni maugaga uguo ni matonyire magithahia ini andu matire thoni o to muthi ura gwikitwo magithahia and I put a disclaimer to it's not biblical, but this is theory yaku makoredo from I don't know which school of thought. Tiaga mathia mageteithia kuo tianga Ngai akirakara makimahura na muhare
Agutari Ngai no akorwo akiria thabine no na gutire kioro ate moka gwika nyororoka kuo makagwa ate anga mai macio mahutia ni mahonaga but somehow ni school of thought ya mundu fulani skuru icio ni uguruki wa bio but the thing is andu makianjiria kurehera andu kioro ha makinye ate mahone o uria wothe mekaya ona guku kiria mero ndonire mundu waugite andu manywe mathugumo ni maracokia ripido yao ate mathugumo which is a waste no amenya maundu mamweri ni psychology tabuya twera go tucune thigira wa mburi ri nigetha ndukana curithio ringi ri ni ugutiga guthuguma eni ni ukigwa ate bio konyo mathugumo maku no megucokeria ibido uguyuka guka bio ndi sawa riu ndi sawa ndikojwa ringi ni twa ruci ndikojwa ringi twa kiroko turia kong Unomo mene psychology. Teo takana psychology cia. Ona ndi maundu nginya ma ngoma. Kiroko nywete mathugumo they even have a lot of toxins. Maundu mamwe na ngoma ndagika ni tutikuigagirira. Imagine ikaraga hari ate wirorere. Ndagika. Ikio kirikane ukiuga uri utari na ugi ni etie ugi. Amen. Riu no wandunya rwa tondu nginya wana ni utumaga mundu athire orimu wakia ndoro Ngai arakwira ni una na no gukia na kuria ciuria ta saitani. You know the devil asks so many questions. Jesu arenda kuhonia aramuria who are you na cio ciuragia ciuria na arafu ri nginya mundu agithi kwenda Jesu ya uria muone kuhona aroria mundu uyu na tuira ha urenda ki nie kajeka yani excuse itari nginya na njira. And you know excuses are nails to build the house of a failure. I don't know where you got that. Excuses are nails to build the house of a failure. What? Excuses are nails to build the house of a failure. You and we also put them, we call them blame game. Instead yako deal na thina waku, you solve the problem, you pushing that to somebody else. Tiganengania. So you stop blaming people. Accept the liability. Accept it is due to your fault. Ono koro nima ni aciari mataguthomithirie. But what do? You own it and accept and you move on. And so there are people who are in denial. If you're in denial, God will never take you to where He wants you to be. Okay? No, dekio Daudi arakinya handu akauga riu ndikorera ringi. He left denial a long time. He left bargaining long time. Na agitikira. Akihaka maguta. Todo ni aramenya ni kurihwa ararihwo. So there are things that will come into our lives. Twagirirwo immediately we accept so that we move on. Togaida ndamuvaga na andu maradinai. Hari undu ungi naguo uroka meciri-ini makwa uhoro ucio wa kwihanania. Comparing yourself. Kwihanania and I would also put it with the familiarity. Ugatua Ngai ni gukaguo. You're so familiar with God. Ndumuhete space. Nduramuhe gitio kiria agiriire. No Ngai twarika riaku. Kiso uguo. Uhoyage ati mwathani ukana ndugatumane. Tuwona ndeka ati unjurage. Those things will cause God not to come. Ona igakuraga riria utarenda gukua. Eni. Ciaigwo gathito handu ni kahingurirwo muthenya umwe. So you can't afford to live a careless life. Maundu macio mothe tungimara we would use one strong word, careless life. If you live a careless life, change. Todo life we no kitu turaikara is not a rehearsal. You either live it or not. We oreka tari majaribio oreka tagwe kundu kungi ugaikara rucio. You're cheating yourself. And God desire to bless us. Ngai nienda guturathima, arathime wira wa moko maitu, arathime nda citu, arathime njiaro citu. That's why when I remember one time TD Jakes
interview akiurio how come up ate wakete kanitha munene weneke akiuga shosho wao nierutagira muno Ngai are intercessor. Some of us, Bishop Shammah, we come from families cia na huthira witchcraft. For us to begin turajereria ta Gideon kwamba kuraga ngai cia mihianano nigetha turi foundation. That's why tutirona kwena delay. And that's why I put the other program that some delays are not devilish, they are godly. Yes. Tondu Ngai ndangienda agutengerie uri foundation ni magongona-ini mangi. Amen. Foundation that are faulty. Yes, faulty foundations. So you pay the price in Jeremiah chapter 1 verse 9 and 10. I've put my word in your mouth. Nagakuhe ministry ya kubomora, wakora, kudestroy na kushoka gwaka. So in a destruction there will take time. Time will be spent. But that time is worth, because time yo ugashoka umire hau kiria giakwo gikunuke ta makuno na negukamenyekane kuri na Ngai. And tondu tutire thiini wa mashindano, God desire in every sphere of our life muturire witu holistically, and I'm using the word holistically hegitumi tondu tokiroho. Apostle Peter says, the brethren, my desire that you prosper spiritually, physically, and even in your soul. Koguo ri tutirandanduka tuo meciria tukoragwo twi academia giant. Twina all credentials, when we have the PhD and masters intellectually. God wants us to holistically ginya kimwiri. Watonya kwa mundu ucio ginya gate yo ika niwe ratangatha guku kwi Ngai. Ndure watonya kundu ugatungwo ni ngui etiranitie gate-ini ta irarumwo ni ngwa na tigo kugera ugambu igicokaga ribathi iregetwo nginya ni mwiri ngui yo ika niwe ratangatha ti kwega. Ndure watonya kundu kite ugakora itura riu muci ucio ngari ire irega gucera kuonera ndroba ya thigari umwe wage kwirwo ni muici. Ndure watonya handu ugatonya wewe ona mekwenda gukamaga mukaigwa kabako divert na ndukanjuria matu to murango ni ikonia igoro na tiate igoro na gutire kindu ni matu tumite tuigiriro kalirikana tuthiururukeirio ni aira ingi igunyo ciekuo we ukaigwa pana. Na kwina andu arume maumagira bara na nio maingiraga kwina arume ndui kiti na matingihota na kuingira matue miti muci akiri kioro asa oyakora muci gutire kioro menyo na andu acio matire ku. Yes, I'm not joking. We kuo we mundurume na rume mange mape mecirie kana kwao ni kuri cioro riu kwanja riu twacokia ndu amicii murango ni ikonia ko ni kwaga kwaga. It's a spirit. It's a spirit. We tukiri kundu twanathii ugathii kundu ukona atumia mathia na macuka muthire gwe fata munini macuka munyita na macuka thoni icio ni cia muthemba uriku na kuri andu ti kwa nyamu tigena kamuthire ni andu maikaraga kuo. You ask yourself, this delay is caused by what? He muthenya many years ago hindu ndahujagia na nduthi nona haria thibitari ya Kiambu ngithie kuinira ho rwimbo nyinaga humbo toria na rwimbo ru ndainaga ngarira rwimbo ru aria matwenenie ndainire humbo toria mutumia umwe wane na kioski hau he kibati aigiriire iguru na ndahureire ngimwira ahe kibati kiu ndigikue ene mutumia ucio andorire akinjira thiini waku ni kuri utonga munene muno na kio ndakuhibati riu ona ndiririkana ndamwetere haki. The other day I went to look kana ndimuone, but andoririo gwa kiuga thiini waku ni kuri utonga munene na kio ndakunengere. Mundu mutongu na mundu wina Ngai ndaimagwo indo. Amen. God will bless you. He will make sure you'll be blessed.
niĩ Kate ndanarũgama thoko ndahunjia ngahotherwo matunda ahunjia angĩ mageciria nĩ megũkobia wathiĩ handũ ha kũhotherwo kahũrwo na nyanya. I remember somebody wathire kũhunjia kĩhũrwo na nyanya na ndiretĩĩa ndanarũgama kagio thoko ya kũhunjia ngahunjia ngaheo tũbũri twĩrĩ ti mbia wagũra. Why? There is an acceleration anointing over your life. Kate ndakwĩra nĩ ũgũtwarithia ngari ti auti ndokĩnjũria kũruta kũmbia. That is in me. Yes. I always give what I have. There was a time I could not ndarĩ na guoya wa gũkũhoera ũgĩe gĩthaka. Rĩu niĩ ndarĩ na injiri ya gũkũmĩrĩria ikarai ũguo mũhana. When you receive acceleration of anointing, you relocate people where they are. Yes. Arĩa makomborete, even our viewers. Tutigũtwarana na andũ mwaka ũyũ because this is the year of settling people. Twĩna mĩgũnda. Rĩu tige na ũrendia. Twĩna mĩgũnda tũraheana. Neno ndirendia no ituĩke inheritance yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twĩna mĩtoka. Na ĩmwe hingũrĩtwo mĩrango. You know, I live a very interesting life. Ha Kiambu Road na ndĩgũtwara. He mĩtoka mĩingĩ mũno ya kĩrathi. Koragwo yothe hingũrĩtwo. Rĩu mũthenya ũmwe ndagĩire revelation ngatonya hau ngarurumia. Na ngacoka ribathi. Nĩ wega kwĩruta gũtwarithia ngari. Ngahũra rethi. Ona he hĩndĩ nderirio ndaigua makĩũria ĩna sunroof ndiamenyaga nĩ ndũ. Ngathiĩ ngoria. Ĩna sunroof. Rĩu ndatwarithia ngari cigana ũguo. Kũribathi hanini ũguo. Kerwo milioni 4. Ndũngĩendia ithatũ. Rĩrĩ rĩngĩ ngĩcoka. Ngĩgĩa ngari o hau. Amen. So when you have the accelerating anointing, there is nothing too hard for God. Amen. No anyita? Ũrĩikaraga ũguo kona ũhiki nĩ wekwo ũkauga next is mine. Yes. Waikio mahũa tossing ũkauga I'll be there. Ti kũbahatisha. No. Aya nĩguo. Tareke ngũrĩ ũndũ ũmwe. Mũtumia my friend rĩ agĩka ũhiki 2019. Ũguo andũ meragwo rĩu andũ arĩa marenda kũnyita ihũa nĩ maumĩre keke ũguo ngiumĩra nĩ ndanyitire ihũa 2020 ngĩka ũhiki. Some things are very prophetic. Atĩrĩrĩ Kate. No na level ĩrĩa ũkũmenyera gũikara. Sorry, but I will put this. na tigwĩtĩa Kate, you know I am with all humility. Nĩ harĩ mũndũ wandũgamagia every day ngamũgũrĩra shati cia kũrũrio mũtumba. Ngĩihũria mashati maingĩ mũno. That was my level. Na nĩndonaga ndĩ sawa I was comfortable. But I reached a time ngiuga mũndũ ndigũcoka kũmuona ndikwenda gũcoka kũmuona. Rĩrĩa ndetĩkĩrire gũthiĩ nduka ndĩhe thogora ngĩe shati. That is when my life changed. Oh no, gĩtuĩka agĩ nĩ gũtuo brother ambassador wa mashati. Yes. He mũndũ kĩratũ kĩrĩa ũtwarĩte kĩhana kĩa bunwathi. We nĩ iratũ ũtumaga. Mũndũ agakũrehagĩra kĩratũ na ti atĩ okire gĩtumwo gĩkĩrwo kĩraka. Nĩ monitoring spirit ya kĩratũ kĩu. Kĩhana bunwathi ta kĩkwa akaiga hau. Kĩgũthaga mwaka. Kĩratũ kĩhana gĩkwa. Warora ũkoria gĩkĩragwo nũ. No we tondu nduri na vision ndurona agokaga kũigĩra kĩratũ kĩu ha. Monitoring spirit gũtwarana thĩna. Na nĩ kĩnungu kĩranunga. Ũgakĩoya kwaca ndũkũiga kũna ũkaiga ha igũrũ waku. Nyitĩrĩra o ũguo tu. Nyitĩrĩra o ũguo tu. Bisofu hau hagĩkwa. Tondũ tũririkania andũ ũhoro wa Smart Serve Development Company. Twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na tũramwenderia broti ya 50 by 100 na nĩ ciringi 255 na waigĩrĩra 50,000 ũgakĩanjĩria process yaku ya gũkĩgĩra na mũgũnda waku na broti ĩno ũraheo ihinda rĩa mĩeri 6 gũgĩkorwo ũkĩrĩhĩte na warĩkia marĩhi maku ũgakĩona kana ũgakĩoya title deed yaku na ciumia o igĩrĩ tu. Igĩrĩra tu 50,000 thutha ũcio ũkĩheo ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩ broti ciĩ kũrĩa mwena wa Matu
nĩ ndagĩka 7 tu kuma Matu Town na ĩharĩa mwena wa Kivandini Masinga bypass mita o 300 tu kuma hau bara-inĩ na ti handũ hanene nĩ handũ hakuhĩ mũno koguo na no ũhote gwaka nyũmba yaku na umage hau kĩa 50 by 100 na kĩ handũ hega mũno no ũngĩenda kũrĩma no ũrĩme ũngĩenda gũgĩka tũmaũndũ tũigana ũna thĩinĩ wa kĩa kĩu no ũkĩhote gwĩka na nĩ tũrakũreheire broti ingĩ cikwerera mwena wa Juja Farm barabara ĩrĩa nene proposed ya kuma Juja Farm ĩkĩrĩogwo Mwalimu Farm ĩthiĩ ĩriumĩra Joska nĩho tũrakwenderia mũgũnda mita 300 tu kuma barabara-inĩ na nĩ kĩa 40 by 8 tũrakwenderia 675 na wakĩigĩrĩra ciringi 200 tũgagĩcoka tũgagĩkũhe mĩeri 3 nigetha ũkĩhote gũgĩkorwo warĩkia mũgũnda waku na we ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũngĩenda gũthiĩ kuona brotici na ũngĩenda gũthiĩ gũkĩona kana wĩke search ya mũgũnda ũyũ nĩ tũgũteithĩrĩria na kĩrĩa gĩothe ũrabatara nigetha ũgĩke search na ũkĩone mũgũnda kana nĩ mwega na mũririkane ndamwĩrire Smart Serve Development Company marutaga wĩra smart makore harĩa kana waranĩria mũndũ gwĩtwo Charles harĩa mwena wa Thika namba ciake nĩcio irahĩtũka hau na me harĩa Thika harĩa Equity Plaza ngoroba ya kana niho gũkĩmakora aranĩria nao kana waranĩrie naniĩ na mũgũnda waku kana mbeca ciaku igũkorwo ciĩ safe nginya tũtigĩrĩre nĩ wagĩa na title deed Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mũno arĩa magũrĩte kana arĩa marathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra mbeca ciao mbeca cianyu ciĩ safe na gũtirĩ hĩndĩ ona ciringi ona ĩmwe ĩrĩũra tondũ nĩ tũgũkũigĩra wega nginya tũrĩtigĩrĩra nĩ wagĩa na broti Bishop kĩratũ kĩhana gĩkĩ mabũrũri maingĩ ma rũraya rĩ nĩ kũrĩ nduka ciĩtagwo Goodwill Bishop ndũmathekia mũno nĩ Goodwill nĩ kĩĩ Goodwill rĩ indo iria ngũrũ mũtarahũthĩra itiendagio ikoĩ gatwaro handũ arĩkũ ti gũteo we wendo gũkũ by the way you understand na kũ indo thaka ona andũ acio matagĩteaga indo ngũrũ rĩu kũrĩ andũ rĩrĩ marenda Ngai amarathime no gwaku nyũmba kũhana thito na indo iria ũigĩte kũndũ ũrahũthĩra gĩko na takataka gĩko kĩu waga kweheria rĩ destiny yaku Ngai ndagagũkinyia he we rĩu wĩ bundi toguo ndagweta kĩratũ make sure andũ arĩa marakũrehere indo ti andũ marabehave ta arogi agũkũrehere takataka icio maige hau mwaka mũgima kĩratũ gĩkanina mwaka ona akĩrĩ dumping site he mũtumia waheirwo kitenge agĩtũra akũnjĩte kitenge augaga nĩ aretha mbeca cia gũtumithia na ti mbeca atarĩ cia gũtumithia gĩakũnjirwo nginya gĩkĩra raini rĩrĩa iguire message ngĩhunjia ngĩmwĩra thiĩ ũheane kitenge kĩu njĩra ciake cia gũtumithia nguo njerũ ikĩingĩ amen koguo we ũhingũrĩte nginya nduka you are a tailor no ũkorwo ũkĩndigĩrĩ na andũ mena delay marakũndireithia tondũ indo icio nguo iria we ũndiraga nacio nĩ ndangari ndũrĩ watumithia nguo cia ũhiki ndũrĩ watumithia nguo cia gũthiĩ handũ sherehe we nĩ wonaga wĩ expert na andũ magagwĩtĩĩra mũno nĩwe ũhotaga gwĩkĩra iraka you have a problem that's a spirit ũgũtuma iraka nginya rĩ na mũndũ wothe ũroka gũkũrehere mũbuto wĩkĩre kĩraka mũndũ ũcio nĩ mũkũnũi egũikĩria roho ũcio wa gwĩkĩraga iraka na ndĩrauga ũguo tigwĩtĩĩa you understand this there are things you need to kiss goodbye uge enough is enough okay nigetha ona Ngai akĩone rumu one rumu wow Bwana Yesu asifiwe sana amen rĩu kwĩ maũndũ tũrabatara we pay the price the hardest price we say enough is enough and this must start from church ũtũrĩte andũ maikarĩire fomu nĩkĩo macũngaga we must decree fomu ici nĩ tũreheria yes mũtũrĩte mũhũrĩte ndarama ũtingĩhũrwo kĩbo you must embrace change so that you go where God has always wanted you to go. We cannot do the things that God wants us to do in the old ways that were done. We need to change. You cannot change an old dog, new tricks. But we need to change because God is God of change. Amen. We are told na thimbo. Ehana kiria mutongi. Tekino. Na nurenda Ngai agutware digital. The world is a global village. Ingegwetha ndingĩkuona how will you accelerate? Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. You know, na haha tũnyitithia andũ atĩ nguo ti njerũ
It's not how new the dress is. So long as it is how new the mind is. How new the mind is. Yes. So God bless us, and there are people working semi-permanent house. With this thing, we can take it very far. Nyumba ugiaka na mabati nduiguaga kumomora we ni waiganire andu makite nyumba arataku ni ndinoho ni ndinoho moka ni igusagiriria muno na moka makwi haya nyumba ino ugucete na mabati nawe handu ha kumenya ni kuigura raigu ugethunura eke nguire ino na ndungigua rugari ni mabati ma box ni mabati ma matene kina ni mabati Ngai arotuigwira tha nigetha tuhote kwehera thiini wa urimu ucio tondu you delay yourself ni undu wa kurega change. Every time you don't accept change. Gari ino titaici cia thiku ici ino ni nduramu ngari ina ngia ehana yano rebe iria itathiaga uthoni KVC itathiaga uthoni ni vintage ti vintage no roikara ke Vasco da Gama ngari ino warora iuthagira point ina condenser mundu ahana munyui wa thigara na ndagucegethega ino guthondeka ngari ni twarega uguo come out of that ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. God is God of technology na ndungirwa nda technology Bwana Yesu asifiwe sana. You either change or it changes you. Yes. Wow. Kaugigitura hau ra mumathaide gituro kimwe kinda ni athamaga athamagia polisi yake gathaburia gaka niko ndaingire nako gaka karuga kangimeka ya ekaruta mikoro riu ti mikoro turiaga Bwana Yesu asifiwe sana. Kavagaro na gatire mikoro bizo bugira ndoyo horo tona ni wajia gututangari guturirikania tewadirikania hekagoti koragwo ndako kagoti kau ni gatene ndwa kahayana na gasturu kangi ndirateire muthenya ungi ndari na attachment gasturu kau ndari nako tena muno like more than 15 years ria ndaikaraga mwiki na guko muri wana ndo twaruga ucuru ri igwa mundu muri moria karaoke no wagocona gocoro mundu anarita riake iria gucuna thaburia ni wi gucuna riria muri moria ati ni wi ahera akera gicagi kigima. Come out of that. Amen. Amen. Because life is about echo. Yes. And we echo good things to you. May this year bring maundu meru. Jitagwo Bishop Shammah. 0723 24 11 20. Thank you. Mwiroreri wa Katejijo official Ngai arotuma ona ithuĩ tugicenjie maundu maria matabatie nigetha tutige kudire destiny citu. We uikarite o hau miaka 5 6 arata aria wari nao miaka 10 mithiru no mwaragia nao ndeto iria mwaragia cia thina no mutuire nao. You need to change. You need to get new friends. You need to get a new environment. To haria wakiumiriire ati riria wokire Nairobi waingirire Dandora na kuu no kuo toire nginya muthenya wa umuthi mwana witu umagara uthie na ha Ruiru nigetha wionere bururi uria ukihana. Ngai witu akurathime na gwike wega ni twacokia ngatho ni guikarania na ithuĩ nginya hindi ria turicemania hindi ingi. Shalom. Shalom.